Twandĩke marũa marĩa Kuria arandĩkire, na no nginya marũmĩrĩre mĩtaratara yothe ĩrĩa twathomithirio pale juu. Lazima kukuwe na anwani. Anwani ya mwene marũa. Ya mwene marũa. Yambagĩrĩra Yambagĩrĩra ya mwandĩki. Ya mwandĩki kana ya mwamũkĩri? Eh? Nĩ ya wĩ mwena wa ũrĩo. Harĩa igũrũ. Ũrĩo harĩa igũrũ. Mwarimũ Jagoni, tũteithie, harĩa igũrũ rĩ? Ũrĩo. Nĩ anwani ya mwandici. Ya mwandishi. Ĩĩ. Oh, okay. Harĩa igũrũ. Haha thĩ rĩ? Rĩu nĩ anwani ya ũrĩa ũramũkĩra. Rĩu harĩa igũrũ rĩ, akwandĩka Moses Kuria harĩa igũrũ, sanduku la posta, athomeire primary ĩrĩkũ? SLB, tũmũhe Gatũndũ Primary. Gatũndũ Primary. Gatũndũ Primary, sanduku la posta ni 17, Gatũndũ. Ah. 17. Ndĩ na kĩrĩa na na postal code. Tũtiandĩkaga icio, to nginya Oh, okay. nĩ makwĩbanga nacio. 17 na gakoma. Gagakoma, Gatũndũ. Tarehe atigire wĩra rĩ? Gatũndũ Kusini. Gatũndũ Ũkiuga Kusini. Kana hĩndĩ ĩyo kwarĩ o Gatũndũ. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ Gatũndũ ĩmwe. At that time ndigwĩciria nĩ north kana south. Ũguo no makorwo matarĩ na sanduku la posta ya guothe, so Gatũndũ nĩ kũiganu. Haya, acoke andĩke tarehe. Rĩrĩ wĩna ciumia cigana ũna. Tuge Ona ta ciumia 2. Rĩngĩ nĩ ta mweri 8, tarehe 8, mwezi Julai. Mwaka mosi. Mwaka mosi. Kaugo ũrĩa ũthagĩra kaugo mosi akauga te mũthomu gũkĩra arĩa angĩ. Tarehe mosi. Tarehe mosi. Mwezi huu. Mwezi huu wa Julai. Haya, rĩu warĩkia hau rĩ, unaenda kwa anwani. Ũkarũga karaini o ũkarũga kamwe. Karaini kamwe, anwani ya mwandikiwa, kwa mpendwa rais. Kwa mpendwa rais. Sanduku la posta 01, Nairobi. 01, Nairobi. Ngwĩciria nĩ ya State House. Ĩyo nĩ ya State House. Haha kĩanda nĩkũ? Nĩ Nairobi. Nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩandĩkagwo? Ĩni. Akwandĩka kĩngĩ? Rĩu No hau ti anwani-inĩ. Anwani nĩ nĩ warĩkia. arĩkia. Rĩu hau ndũgũgĩthiĩ rĩu rei ri nĩo Re. kuhu, nĩo twandĩkaga kuhu. Kuhu. Na gĩthweri nĩ kuhu. Kutupilia bahari mwajiri, gũteanĩria mũkwandĩki. Kukataa kazi ya kukutara. Natumai barua hii utaipokea ukiwa salama salimini. Acha niambie na ngeithi, pokea salamu kemkem kutoka kwangu mimi mutari. Na gĩthweri ĩtagwo atĩa? Mũtari. Mũtari anga ndarĩ mweke na gĩthweri nĩ harĩ. Mpeani wa mawaidha. Ũngiuga mũrithi. Waiguĩka ta ũrĩ mũgai. Haya, pokea salamu kutoka kwa mwadhini. Mwadhini nĩwe? Mwathini nĩ ũrĩkũ? Ndiramũmenya. Mwathini nĩ ũrĩa ugaga atĩ mũthigiti-inĩ, Allahu akbar. Oh, sheikh. Ũcio nĩwe mwathini. Wetagwo sheikh. Aya, naye ita watu msikitini kwenda kusali etagwo mwathini. Ingĩ waiguaga nginya nĩ harĩ kamethari. Akuga atĩa? Hakusikia la mwathini wala la mteka maji msikitini. Ndaiguire mataro ma sheikh ona kana ma mũtahi wa ũrĩa kĩguũ. Mũnene mũno ona ma ũrĩa mũnini mũno. One hũ. Ndaiguire rĩu haha ku ku kutupilia mbali kasi ya mawaidha. Pokea salamu nyingi kutoka kwa mkupei wa mawaidha. Siku hii delete. Rĩu mũndũ nĩ agiĩkaga mũno agĩkamenya kwambĩrĩria. Ũngĩkamenya ũrĩa ũkũ-introduce, ũngĩkamenya ũrĩa ũgũbomatirwa. Mũndũ nĩ ambaga kũrĩo nĩ thĩna. Zipokee, Yapo, eh? Ipokee barua hii ya kukuomba kuachanisha kazi hakuwa mkupei wa mawaidha. Nimeonelea mchana peupe mawaidha yangu hayatiliwi maanani. Sasa nikikupea mawaidha husikii la mwadhini wala mteka maji msikitini. We nä å hå thå nä å hå thå akorwo nä ambä tie gwä banga ma nä gå thi må ng'ethanä ro na å menye å cio no athiä na thiri nyingaingä tarekei ndä mwä re må ndå å cio ndaiguaga. Ceceni hakuhĩ nawe.